wakwa wenda wa mundu na ngai gari gundu gwitulagio ni kina mundu ni wa methaira ona rutire mona wa wendo igongona ndoke mundu sirio wa wendo cio ngoro yakwa kamutengerera iria ndamenyire ni anyenda amuheire ngoro yakwa orucini ndikiumagara ndithagio ni ritho riake kamemetv wendo wakio ndutete kuraya nowe wiki ni wakwiragira nikafamu ikwiga wendo-ini wake ithe witu owe wiki mutumenyereri mutwendi no uthu witu owe wiki utahota muna twiige wendo-ini wake riria mukona matwina ririti utonga ni utugi wa ngai tawakunyitwo gukoni ngai indiri ithuĩ tũrũ nĩ hinya tũikaragia ũtheri-inĩ wake tũgĩte na ũiganĩri rĩrĩa twarĩa na twanyua rĩu nĩ igai ritũ tũmũtuĩte gĩikaro tondũ twithabu-inĩ rĩake tũtiĩuka kinyũkithanagia nake agathiĩ anyitĩte guoko ndĩmũtuĩte gĩthima gĩakwa nĩho niĩ nyuaga maĩ rĩu niĩ ndĩ mũira wa atĩ ngai ũyũ ndĩmwendani etagwo Chege. Chege is in the building. The Chege is in the house. Chege. Ni Chege. Ni Chege. No ni wogitwo ni umush. Chege. Chege. Habari ya Chege kuma Chege. Ni Chege. Chege Thuo Wa Kana Chege. Chege. Ni Githwaĩri. Chege ni Githwaĩri. Ya, ni Githwaĩri. Karibu sana Kameme. Thank you so much. Uraigua atĩa rĩu? Ndaigua ta ndĩ muci. Amen. Ithuĩ Kameme tũtirĩ itherũ. Tũtiendaga kũmenya kana wĩ mũini mũnene kana mũnini kana wanjirie ira kana iyo. We give opportunities. Niguo ndina ũira ũcio rĩ. No igua wĩ home. Ndaigua ndĩ muci. Yes. Ndaigua Kameme tũrĩ. Ndabũgeithie mũrũrĩri ũmwĩre marĩtwa maku kwanja. Mũrũrĩri wakwa wĩ mwega rũcinĩ. Njĩtagwo Thuo Wa Chege. Marĩtwa makwa nĩ Rabani Thuo Wa Chege. Kuma kũndũ gwĩtagwo Gĩturo kũrĩa Ndaka-inĩ. Ndaka-inĩ kũrĩa kwĩ maĩ maingĩ. Yes. Na ndihonokete Kristo wa Ngai mwega na nĩ anyendete. Yes. Yes. Ere, muno kuriana. Ni honokete. No ûguo ri, no ri. And we love that. Ere gukuru gwa kamemetv tabarira ti kumatha Ngai. Na nĩ hakinyaga handu nigetha tugakirehe thutha wa kuigua kiugo ri. Twacoka tugagikuria iheo iria twina cio thiini wa etagwo ng'ongo ici citu cia Mount Kenya. Yes. Gwitigirira ati ntwagithii na mbere gukimenya aini aria marathie na mbere kwarahuka na aria maraina tondu twina aini ingi muno by the way na no wega still guikia maitho na kabiru na guikia ndurumeni kurora ginya aini acio maronekana kuria mashinani kabisa na riu ri tugithiga na mbere ciringi 2,000 to ginya ndinginegereria mundu tutanarikia tabarira ndina 100,000 cash ndenda kunengera mundu umwe na tengera kuria thini wa M-Pesa thini wa paybill number wekire 77382 account wekire demo nk utume ciringi 99 jokero ringi tengera kuria M-Pesa paybill number wekire kindu gitagwo 77382 account wekire demo k utume ciringi 99 wikare o hau weterere ni tondu maundu megokorwo me sawa kabisa. He muthuri ratwirora mena mutumia wake ndiu niki gitumire o matiri marathi kanitha ndi mare hau uguo mare hariria etagwo muthuri Ting'ang'a wa comply kuria Murunyu agitheke muno mena his wife mena mutumia wake wetagwo Naomi Wanjiru kana Mama Shiro na makanjira ngeithi ciao ciothe nacio macirorie kundu gwetagwo rwa Nyambo kwa nyina wa Fenina na ale othe me kundu mwageithio ni mbare ya Ng'ang'a araigua kwanja kuthukiriria ni mbare ya Ng'ang'a mbare ya Ng'ang'a ni amugeithia ora ni ndamugeithia muno na tukagoca Ngai. Yes. Thuo. Thuo Chege. Mundu agikuria riu Thuo Chege ni nani? Ni Rabani Thuo Wa Chege. Rabani no wale baba wa maandiko. Uyu wali uiru. Niwe wali uiru. Niwe mundu ajui wali uiru muno maandiko. Rabani. Ni tondu ria Yusuf etagwo Jacob. Riria aire kirathimo kia Esau. Ni athamire kwa mama we Rabani. Rabani ni mama wa Jacob. Riu yaciaraga. Yes. Riria ciaraga nyabiru iraga irera uria Jacob ri ciaraga twiri. Jacob ri yakona ta hetirie. Riu agabocwe ki atia. Akamutunya no yathie gwake aciaraga okamo. No riu we Rabani mwege. Rabani mwege ndi another generation. Ora generation ya kiri kabisa. Rwimbo twaina rwitagwo waku wendo kaba kwiga wendo-ini wake Chris Ngai urio tuonaga umuthiri ni kuri matuonaga uguo ukona riu we nta wakinyire makamenyaga ni riri wa Ngai utuigite ha
na makamenya niguo kwa Ngai makamenya niguo kwa Jehova gutukinyitia tondu na wewe andu umite ndio andu guti mundu tari karugano gake by the way nginya andu amandiko githi ukore mundu ta Yusufu aina karugano gake Daudi aina karugano gake gutire mundu utari wero wake nema yes very true riu ri ni ruburo kurwa mbere ru ruburo kurwa mbere ni wali wa 2019 rwitagwo wetereri oh okay yes roinago gukumereria ngwire iana wetereri ngai wana ni aroka nigetha kurathime uri utwiro yaga takia mahoya maku ngai niwe mutu teithia ningi ni atusiragia horo wa gweterera ri horo wa gweterera ni ukorwo muritu muno patience gweterera ti kuhuthu we no gweterera wetereire kano inspiration no ndumiriri waiguire kaba wiri andu meterere ni njetereire ona andu uria makoretwo mari hakuhi na ni no marute wira ni ndaturite njugite one day ni ngaina yes rwimbo nyine na to rwimbo tu nyine nginya rugarurwo na ruga ndui ni na gikuyu rugarurwo ni ikamba rwiko kavane ya rugarurwo ni andu murimo rugarurwo ni au nginya Nigeria maruna ke Nigeria thini wa roho Ngai ni kuhotia wina kioneki kiu ndina kioneki na no wetereire na no jetereire kina kioneki kia muno riu rwimbo ru rwaku ru mundu angiribatara ni rumwe ka wina nyimbo ni na nyimbo 21 cithini wa YouTube since 2019 since 2019 niyo mwaka ni nditaga nyimbo ithathatu iria ciumaga ina miraculous way wikoraga ne ngitariria tondu kuinaga wakwa reke njuge no Jehova tondu ndiegiaga gwikora no andu moka gugwa wendi mwega kwanja ukaigua mundu akuria thimu kiri ndikwiriga YouTube kuterega kuina rungi ngamwira ye ni muhuko tondu ni kwaso taru ni tawira wa njei okay yani apart from kuru ati kuina bado wewe wina mwanake wikio ndungina uikare hau ni ukuhuta brother ni umagare yani ngai akurute ku ona ndota Yusufu arutirwo korokoro by the way jera akigieka ona ereke ona ni ngai go hinda riu ria kinya kiakaruta korokoro ajoe na iguru riu we mundu wa moko wa miako wega na no muini na ndi muini na no urera mbeu njithi tondu mbeu njithi kaingire muno cemanagia nayo kindu thainya niguo irokira rucini na igakwira ati ndira ati tiri wira ni thina cara ndira ngora toro ni mahitia macio tono nginya tuhingia watho nigetha urieri whoever you are no nginya urute wira yes riu ri na umenye we mwanake wikio bado no urathi cia miako na ti mbeca nyingi ni magana 5 na nurona ni urahota ku manage magana 5 macio ngebanga namo ngaina audio kaigua mundu akuhurira tijiga YouTube video nyingi ura ni andu mandihire kaigua tondu mwana wikio ndagaga muthambia yes wajire kunyuge cegi ni ndakaini kwa no mheshimiwa Peter Kenneth no mbunge itu ndaikora gitwari swahome ndikandara hau ni mwisho ndikandara hale mwisho-ini wow nyimbo 21 cithini wa YouTube riu we uratwirorera ungienda gu support mundu gwitwo Thuo na njira nene muno kotangira thimu yaku tengere haria YouTube ini mundu ethe Thuo Wa Chege wona utari uramba gu view rwimbo ri nduhinye kanyamå kau kandikitwo subscribe ni free nigetha muthuri uyu ri magana mana matano arona mujengo-ini ri YouTube no yakamuhe ciringi magana mangi matano akaihuria ngiri ino no guo ni gutwagirirwo gwika mbeu njithi ti kuhoya ati gukora mundu ni okole namba ati mothe ikarite imani ndeithia na 10 ni uru muno uthia church ku thia kanitha thoma Sundays no currently ndiabite guthoma Ruiru independent Ruiru town tondu kuo wikaraga wow na thini wa wini waku nushu wana ku inspire muno thini wa wini kana he mwini wana rogu kaiguaga ngai onani no nyende gugakinya haria wini wakwa umete haraihu turi mundu ria ndendete muno ni ahurukire etagwo John D Matthew ani John D Matthew digwici hari borwa John D Matthew utangeina rugeino guo njage kuinona kuonega vaskama oyo ni tigana haria kanitha-ini gutangirwo kanitha wira wahota kuhoya wira uge waria wacu no guka witu na kihuruke uhoro etagwo kahoro wa mwero ni arathaga koiga mururi ucio ti wa kuinira naku aca ntondi wakiuga wa kuina mwena uyu wa kuinira mwathani yarambire guthiki nyimbo cia kugoca ndakoreire hindi ND aina gathuka rwimbo etagwo kahi riu na ndahirithiirio ni mwarimu by the way ndikirathi te kumenya kiigua ndoiga
Koro wanjigua wekana baba wakae yani ucokeria atule nyumba yaku baba mwini ucio nake thaa ici yes ndiucio rwimbo rwake itangĩina tisti kĩbungo kĩmwe na chorus wow ucio nĩ inspired na by the way niwe ND ni akoragwo fan wa show ino by the way ndo ND turakuhoya na gitio yes mwike collab na mwanake uyu no niguo ingĩenda piu ndigithuka ndo kanyita kandara guku abaira na githuka ngano wana ti wa muranga riu mundu no akuone Facebook Facebook ndĩtaga Thuo Wa Chege no Facebook yakwa nĩ njihũru tukihingure page nĩ hingũrĩte page ĩtagwo Thuo Wa Chege Thuo Wa Chege andũ arĩa mangĩnyita no mani follow page-inĩ yakwa Thuo Wa Chege ni follow nigetha ndarehe kĩndũ kĩega rĩ wakio kaona kabisa tũrĩa twambe tũcoke nyĩmbo-inĩ cia Thuo Wa Chege na ndũkarigane Thuo Wa Chege nĩ food wa mĩako rĩu ona to ndona mũndũ wa mĩako no food nĩ no food nĩ engineer tigani andũ mariganagĩrwo rĩ gũtirĩ mbeca ciandĩkaga ati ni mbagana matano ndaikara harĩa ndũkũmenya kũrĩa andũ ti na no ngũrĩa tawe ũrĩgũra nyama tũrĩgũra mbuzi ona ngũra nyama ona nĩ ngũthiĩ ngũrĩa nyama yes atĩrĩ ndũtanganja tũtagwo Thuo Wa Chege nĩ gwa kamemetv tabarĩra ya kũmatha Ngai mwanake mwĩthĩ na andũ wĩnao kana nĩ hĩndĩ harakati aha mũndũ nĩ hĩndĩ ndĩ harakati ũguo peoples na ground no nditũ no metirie mũno ground nĩ nditũ tondũ nao andũ arĩ kũigua wagĩrĩ atatũ nyũmba no nginya no Ngai nake nĩ egũkwambararia mũno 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 rĩu toguo wakaga ciene ona nĩ ũgakĩrwo thimu Ngai amwe nĩgetha ngera maũndũ wa upendo wewe no nginya maũndũ macio makorwo mega no mũthĩ akanjĩra mena launching ya mũndũ wĩtagwo W Steve kũrĩa Nakuru Strong Towers nĩ kandi nyitagĩrĩra aini mũno mũno maũndũ wa upendo rĩu nĩ ũrabanga launching ya mũndũ wĩtagwo W Steve harĩ ũguo Nakuru Strong Towers eni Lucenga ng'ando no aratwirorera aroga nĩ ahutio nĩ kandeo mũno nĩ kuihũria gwa kandeo nĩ kwa mĩaka mũno ndio kũrĩ andũ monaga atĩ wĩra wa mĩaka tatarĩ wĩra atĩ woka TV-inĩ rĩu no andutaga wĩra wa ndutaga wĩra wa kĩrĩa receptionist njĩkĩte make hapana we ndĩrenda gũkwĩra harĩ ũrĩruta wĩra na kĩo no ũgoce Ngai no ũgocithĩrie Ngai hau amen twagũkora kũu mĩako-inĩ rĩ tũkaugaga that is our brother rĩu rĩ twambe tũingĩre thĩinĩ wa rwĩmbo ndiũ nĩ rũrĩkũ rũrabuata hau tũthake tucerere githiaga ũguo na mbere Ngai atũcerere ona nĩ anjĩtie gũtũcerera ũrĩ nĩ acerere ĩni nyaga wa certified homes ndĩrona agĩtype Nyaga by the way Karitei nĩacaria Mr. CEO wa certified home okay sawa sawa nĩngũkũrengera twende kazi etagwo Thuo Wa Chege Megutula mainago ehokeku wakokinyanagĩria njia leo etagati kaka igĩgũtiri ũngĩtawe wĩkaga maũndũ ũima kũgegania waragia na gĩkuũ mũndũ agakĩriũka cenjecigĩtwara tũmumu magakĩona ciko ciaku itũmĩte maithuĩ tũkwĩhoke ũkena nĩ wothe ũrĩa mumĩranĩtie ngoro tũcerere Kristo nduna ya Daudi tũhererwo nĩ ruo na kĩnyararano mũhiwa ironda muone wa nguraro isera rĩaku no rĩo rĩkĩrembũra tũcerere Kristo nduna ya Daudi tũhererwo nĩ ruo na kĩnyararano mũhiwa ironda muone wa nguraro mũini makũno
na gikeno tena ni mutharu utiriwana ata yakainya nile ile anidorete itana gukwa kunje tikirikenire uria turikanire mwathani uingirire kamemetv. This is Frank the DJ. Thuo Wa Chege. Yes. Lafa ni mwenyewe. Lafa. Thank you so very much. Thank you so much. Na togo YouTube Thuo Wa Chege. Thuo Wa Chege. Thuo Wa Chege. Modo subscribe na githina bere Thuo Wa Chege. Yes. Subscription ni free. Ni free. Agedeithia muno cio no ngena muno. Ni hega muno. Ithu ni twa kena muno no guka gwaku na turakwendithiria favor ya Ngai. Iri gutuma nginya thingo cimumoke cikweherere nigetha uthie kuria Ngai endaga nijitikitio nigetha uthie hutie ngoro cia andu aingi ugatuika muthuri mwega na ukarera nginya andu angi matagakorwo ntuona uguo ararihirwo video ona ni ukanyitaga andu umakurie. And thank you so very much ni tondu wa guka ndio kiugo kia mwisho no ngeithie mundu umwe ngeithia mundu umwe kana no ngeithirie my mom ndimwendete muno. Yes. Etagwo Waithira na baba witu etagwo Chege. Okay. Ndire matamburite muno tondu ona riria maigwe ndambia kuina ni makenire. Wow. Na ni wega umaga na muci ugia kukona no korona kina riboro wega no ndo na support ya no ugia support ya na kwanyu muci uthi gundu ngethi ugo nyambe ndimagire muno ndimekete wega. Okay. Na ndina mashabiki maingi muno. Yes. Adura ona matingiganira mutwe wakwa ndamageithio othe ndamena ni thengio ni kunyitirira nginya unginyite na muthii na mbere kuni support. Yes. Kabisa. No heana namba yaku ya thimu totari ni ndenda gwaka no nyende gugwita. Mundu ngera kunjita namba yaku ya thimu ni 0710 724 660. Sokera rigi 0710 724 660. Yes, kugo giko wi haure na no kigere ni urenda gwakirwo na Thuo ndere kundu atangiuka nginya Canada. Fata ni wira. Ona ngikorwo we ku Toronto. Kana Vancouver. Kana Seattle. Kana Seattle. Thuo ndere kundu aregete guka wira. Iyo namba yake ndokereria. Thank you so much. Sasa kurathime na Mungu akuonekanie. Si ndio? Riu ri gwa kamemetv no turathie wega twi hakuhi kuinikiriria no mbere ndaya ciringi 100 ni ngunengera mundu tengera M-Pesa. Pay bill number 77382 account demonike tuma ciringi 99 ikare hu etere tondu thwa ndeka citari kuneneri gugikorwo ngikunengera ciringi 100 ni na riu ri our good friend egwitwo Njoki wa Saimo arauga atiriri DJ wishira happy birthday my son Brian Waweru 11 years Ngai amurathime na athereme kabisa. Brian Waweru wishing you happy birthday from your mom Njoki wa Saimo. Yini asante sana. Riu ri kona kinye hinda tariri ni ndirenda kumagara nigetha thi kuria AIPC mwana wa Kariobangi tondu gukunguia guikorwo ekiuma kuu uguo koguo Ngai akirathime mwiroreri. Amen. Ketugio
tondu itha niturona tari kinyite guthira na riu ngukoragwo ngiethana na muhotani no akamwiria muhotani uyu kinya ndiuka ni kanitha thire turageria kumuhurira thimu na ndarakioya no ni tu oya ri no tukwaria riu tukiugaga tuge thank you hari our able producer mundu egwitwo Joseph gathuri ngeya murathime muno Joseph wena director Jones ngeya murathime muno Davi wena ungi KK kwena Dorcas KK kwena Grace kwena Sara kwena Karis hawitiguo and last but not the last but not the least Karaja wa digital Bazu mwenyewe yake mara yake na ngovu muhotani witu ni tuwe turethana ndirona tada munyita ukwirite utume M-Pesa paybill number 77382 utume shiringi 89 account gwikiraga K uyu muhotani witu wa keri ni ndakwirira undu no nginya hingie uyu muhotani witu wa keri egwitwo Shishiria Waja namba yake ni 0700 ikarigia na 093 Waja good morning Lewe jitagwo PK kama wakaritei na kurira ngumenyithia ati wene we muhotani witu wa keri wa shiringi 100 farifari Ngai na Ngai amurathimwo muno muri na DJ ma na arathimwo muno na Ngai agwike wega amen asante sana Leule gutiru ndoge guga God bless you so much tuthi na mbere tucemanie muthenya wa Sunday no ndagika ino ngiumagara guthi kuria AIPC mwena wa Kariobangi thini wa tafarira ya gukunguia na handu-ini haria othe matafarira ikigaciriri na riu wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendo wa Ngai na yo ngwataniro ya Roho Mutheru irogia na ithuo muthi na hindi ciothe tene na tene. Amen and amen. God bless you. No thina mbere gwikara mutambo-ini wa Kameme. Turekie na rwimbo rwa mundu egwitwo Thuo Wa Chege uyu weru kamemetv. This is Frank the DJ. Ithe melondo kelelo tulagia mundu na maitho